Nĩ kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũka na mĩtaratara ya gũcenjia kothi imwe iria irathomithio mathukuru-inĩ maya. Muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo gĩthomo kĩratwarana na ũrĩa andĩkani marenda nĩguo gwĩthema gũthomithia arutwo na mũthia makaga mawĩra. Na niguo turauga industry ni kirenda kira industry irenda ni kio turarehe guku thukuru na tugathondeka curriculum nigetha tuga train mundu ucio agathie industry na akafit. Man is the most important na man yo ni mundu uyu wina skill yo kwoguo nigetha bururi wetu ukure wina industries we need the man. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kũgucĩrĩria aigithia kuona kũrĩ na aruti wĩra a kũigana bũrũri-inĩ arĩa marĩ na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire. Wina already tondu mamenya that kiria marenda kuruta wira nakio twinakio guku ni maguka kwoguo riu nio connection ya tue gukura na gukora twina andu athomu guku ati mundu uria wina mbia ciake na no urenda ku invest tuthie ku invest kundu aramenya tuona andu wa kuruta wira. Thirikari ikiambika mubango wa guthomithia kothi iria irendeka makiria nja wa bũrũri ta kothi ya wenji wa ng'ondu kuona uri na thoko nene mabũrũri-inĩ ma nja. Guthina ndege ya gucienja tondu ng'ondu no yenjirwe mwe kwa emwe teguo kwoguo magatwira tuthomithie ciana na kwenja ng'ondu iyo emwe ni tangirie kumisia guku kwoguo tukaroria tukauria atiriri industry ni ndu irenda undu tocio ruana mbere no tutanawiciria guku. Nyende kuuga curriculum imwe na thondekwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ ni andu arĩa menjaga mbũri na andu acio menjaga mbũri marendekana thĩinĩ wa Australia. Uguo society needs kana kĩrĩa society irenda nikio tura train guku, so we are training with the industry. Arutani a mathukuru maya makiuga kothi iria marathomithia mathukuru-inĩ maya nĩ iratwarana na mahinda. Tuko na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba vyuo vyote vya anuwai vya kitaifa viko na somo ama curricula ambayo imewianisha ili tunapofunza na kupatia wanafunzi ujuzi uwe ujuzi ambao unatosheleza kiwango cha kitaifa. Those who are graduating from national polytechnics will come to the university, and then we are also working on credit transfer because there are things they have done in the polytechnics that we are supposed to waive for them. Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thirikari wa Bogo.